ugi expect ni the expect ati twarikia wira ni twakiuga ni twagithie siasa ati ngwiro wa Matangi we agikorwo ni kuri mundu wereire thirikari ino na Jubilee niwe ukatukuhe kiheo ni waigua na ngwenda gakwira andu aria makoretwo magiciria ati magika maundu tamwe munene marateithia tondu president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni wira wake riu ararikia ainuke akoragwo na muingi na atigeri gacenjaga riu hindi ria wina andu mareciria ati mambiriria maundu ta mau kana imagine gacuri ati mundu agithie munene bio kwa barabara agathia kuiga ati na barabara irakagwo haha ati igerire gwa cucu wa Matangi itige gwaku gwa cucu wao na ndaiga as a matter of fact jire andu acio andu aria mareka maundu mo magiciria marateithia president ni kumuthukiria maramuthukiria that is the reason why urona andu mena makera yo tondu angikorwo maundu ta mau mareko ni andu na ni andu mahetu iturwari mareciria munene wa bururi na wira uria wothe munene arutite by the way gacurire kende gikwire gutire mundu thiini wa bururi wa Kenya wina kiuria kana Uhuru ni arutite wira people know andu makiui wega barabara ndi jake ni jake wega wira ni murute githomo ni gicenjie maundu mangi nobody has a problem na record ya Uhuru ya development problem ni andu aya na weri nguririkanie tondu ndona ni wandika kaundu nguririkanie ciugo we waigire bwana ri hindi iria senator witagwo Prengai akuire mathiko-ini make woigire atiriri kwarikia guthurwo mwanake ti mathiko-ini mwanake wathurwo wetagwo Ngugi athurwo nigetha a replace Prengai ri arugamire akiuga ati kiama kia Jubilee ni kiama kironekana ati ni kiagire na expertise ya kwiria na gwikira andu thiini wa kiama kiu aria makoretwo ni wene kuhotomia kiama kiu na magakorwo magika maundu maria matarahutania na andu na akiuga ni muthenya umwe tukarivise Ndenda riri wa Matangi ndenda tu revisit hanini haria tondu ni hakoragwo na gutema mohoro ingia gutemerwo mohoro macio kungithuka muno tatiga wona matemwo